Nyĩrĩ andũ othe a Ngai na mũno makĩria andũ othe a Kathoreki matongoretio nĩ mwarimũ Jagon arĩ kũrĩa Kagira Kandara. Good morning. Ũthamaki wa Kristo nĩ watũkinyĩire, rĩu kĩrĩa tũtigaire no kũũrĩmĩra. Nyitanĩtiai mĩthiori, oyai tũhiũ twanyu, nĩamu gũtirĩ kĩega kiumaga hega. Joni mũbatithaniero nĩ wĩra wanyu, wa gwĩta mbũri ciothe ciũke rũũru-inĩ, nĩguo Mwathani agĩũka akoreire hamwe, nayo ngerenwa yanyu ĩkoimwo hau. Gĩnĩmũkonire cia mwana wa Ngai, noguo nĩguo kũmatua akenima. Gĩnĩmũkamahe cia ũhoro mwega, noguo nĩguo kũmatua akenima. Gĩnĩmũkonire njĩra ya kũgera, noguo nĩguo kũmatua akenima. Gĩnĩmũkamonie gũthiĩ kwa Ngai wao, noguo nĩguo kũmatua akenima. Gĩnĩmũkonire ũkaru wa Ngai, noguo nĩguo kũmatua akenima. Gĩnĩmũkamonie ũtũgĩru wake, noguo nĩguo kũmatua akenima. Gĩnĩmũkonire atĩ nĩ ciainamwe, noguo nĩguo kũmatua akenima. Gĩnĩmũkamonie aruna ao nĩ a, noguo nĩguo kũmatua akenima. Nĩma ũthamaki wa Kristo nĩguo ũcio nĩ watũkinyĩire. Na mũthenya wa Jumatatũ nĩ wega ngwĩre kĩama kĩa ODM na kĩama kĩa UDA nĩ igakorwo igĩcemania. Hihi maũndũ marĩa makarĩrĩrio nĩ tũgakĩmamenya mũthenya wa Tuesday, no tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Fidelis wa Ng'ang'a ihinda rĩtarĩ haraya nĩgetha atũmenyithie marĩa gũtũrehera. Na nĩ ndĩrehoka ũhoro wĩgiĩ Trump gũkorwo nĩ aracemanirie na Putin nĩ ũhoro Akenya makwenda kũmenya mũno, na nĩ njũĩ Fidelis wa Ng'ang'a maya nĩ agũkorwo agĩtũthagathagĩra. Thinacara na ndagĩka 23 nĩ ndakũririkania ũmũthĩ ndĩna ciringi mirioni 1.5, 1.5 million, na ndigwĩtanĩra na mĩheho niĩ, ndĩragwĩtĩra bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga. Na hihi tondũ ndũkũiguĩte nĩkĩo nyendaga kwaria ũkĩiguaga, nĩgetha mĩeke yothe ĩgakorwo ĩiganaine, na ngakwĩra ndũkagerie maita makĩria ya rĩmwe. Rĩu oya thimũ yaku ũhihinye star 272 star 1 hash, ũgũthiĩ harĩa ũhũragĩra, hau nĩho ũkũhihinya star 272 star 1 hash. Wahana tarĩ kũhũra ũrahũra, nĩ hagũka kanyamũ hau wĩkĩre pini. Wekĩra pini nĩ kuga nĩ warengwo mbia na nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw, no wĩhotanĩre mbeca ciringi 1.5 mirioni, na rĩu wĩna mĩthece 3 tondũ nĩ harĩ na ningĩ ciringi ingĩ 100,000 na 100,000. Good morning. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wĩgwatĩre airtime na mbeca wanyua soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hetũke nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Njorua nũ? Njorua nĩwe ũkĩraga tene gũthiĩ mũgũnda, mĩako, kana we ũrokaga nduka-inĩ yaku gwetha ũboco wa o mũthenya. Na njorua ya wĩra nĩ ĩrabatara ngari ya hinya, Toyota Hilux. Angĩkorwo nĩ single cab kana double cab, manual kana automatic, two wheel drive kana four wheel drive, Toyota Hilux nĩyo ngari ya kũruta wĩra o wothe. Na rĩu Cifao Mobility nĩ makũreheire ndiru ũterĩga ya nginyagia 100% gĩa financing harĩ ngari ciao cia Cifao. Ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ. Tũcerere rũhonge rwa Cifao Mobility kana ũcerere ndira o wothe wa Cifao guothe bũrũri-inĩ. Hũra 0800 723 222 hatarĩ marĩhi. Shujaa kwa kilimo, shujaa kwa biashara, shujaa kwa mjengo, shujaa ni Toyota Hilux. Niĩ ma ngari ĩno yakwa nĩ nogu rĩu. Nĩkĩ? O mweri mbeca cia ngaraji nĩcio nyingĩ gũkĩra baida. Handũ ha gĩtango gĩkĩ gĩothe kaĩ ũtangĩoya njerũ na Family Bank Asset Financing? We ta tigathio mĩtandarĩria wega, ĩyo nayo nĩ ĩrĩkũ? Haya, gwa Family Bank Asset Finance ũraheo nginyagia 100% kĩa mbeca cia kũgũra ngari, na gũtirĩ marĩhi ma gũgũthondekera maratathi, tracking, na ũkaheo nginyagia ihinda rĩa mĩaka 7 kũrĩha. Tiga itherũ we. Na ũndũ mwega nĩ atĩ nginya insurance ĩrataranĩrio hau. Haiya, na no marori kana? Aca, nĩ nginya mbathi cia cukuru, marori, pickup, matinga na ingĩ nyingĩ. Ah, nĩ wandeithia mũno gũcenjia marori makwa mothe ndehe merũ. Family Bank Asset Finance nĩyo njĩra njega ya gũkũgacĩrithia. Cerera rũhonge o ruothe rwa Family Bank kana ũmahũrĩre thimũ 0703 095 445 wĩgwatĩre Asset Finance ũgacĩre makĩria. Family Bank, your preferred bank for biashara. Family Bank ĩramatagwo nĩ Central Bank of Kenya. Wega wa Ndathe nĩ ũrĩkũ kĩrĩndĩ kĩa Musa? Angĩkorwo ndeka wega mũkũndio kĩrimũ andũ aitũ, na ndeka ũru Kariũki Jesũ mumoneire. Nĩ ndekwa njĩke ũrĩa ngwenda, Ngai nĩwe mũtuithania. Ndeto ici nĩ cia kamũ na kaigũ wa nyina, andũ moimĩte ndemwe Kaini akĩũraga Habili. Metire Nuhu kĩrimũ agĩaka thabina, na rĩrĩa mbura yoirire Nuhu ndũigũre. Andũ aya thĩ no arĩa oigire Jesũ boy, Baranaba oro makĩũraga mũrũ wa Ngai. Makĩmũraga. Aya. Mũga akebirwo akiuga atĩ nĩ gũgaciarwo arĩa marĩ mbugi matũme maitho na mationaga, andũ matoĩ thamini ngomoĩ nĩ ithendũ, kuona Jesũ tangĩcoka mamwambe rĩngĩ rĩa kerĩ. Mugaga kũrĩ itonga mũtongu nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũrĩa ũrathiĩ na ngungo nĩ kwaga thayũ wa ngoro, ũyũ ũrĩ na mũrigo arĩ na njoherera, ona ngĩoherwo thĩ ĩno ĩtuĩke yake ndangĩigania. Oigire Jesu amboi Baranaba oro makĩũraga mũrũ wa Ngai. Ciana cia Isiraeli na Musa werũ-inĩ ciahota ciaigaga icoke Misiri kwĩ marenge ciahoire mĩhianano ikararĩtie Musa akĩrekania maathani nĩ kũrakario nĩ andũ a thĩ. Mwendana na mũkaguo kerwo nĩ wathirwo mwahĩtania makoiga we ndũngĩiga mũtumia weka wega mathĩnjĩre ũgetwo mũitangi andũ aya thĩ mekĩriga ndũkamakue nĩ aritũ andũ aya thĩ no arĩa oigire Jesu amboi Baranaba oro makĩũraga mũrũ wa Ngai. Ciana cia Isiraeli na Musa werũ-inĩ ciahota ciaigaga icoke Misiri kwĩ marenge ciahoire mĩhianano ikararĩtie Musa akĩrekania maathani nĩ kũrakario nĩ andũ a thĩ. Mwendana na mũkaguo kerwo nĩ wathirwo mwahĩtania makoiga we ndũngĩiga mũtumia weka wega mathĩnjĩre ũgetwo mũitangi andũ aya thĩ mekĩriga ndũkamakue nĩ aritũ andũ aya thĩ no arĩa oigire Jesu amboi Baranaba oro makĩũraga mũrũ wa Ngai. Yes, rwĩmbo rwega mũno mũno rũinĩtwo nĩ Joseph Kariuki wa Kĩarũtaro rũgatũkinyia thinacara rĩu nĩ weno na ndagĩka 29. Good morning. Ĩno nayo nĩ mĩtambo ya Inooro FM tũgĩthiĩ na mbere na gũkenerera mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Jumamothi na ĩno nĩ Hagaria Saturday edition. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩrie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Na wona cihanda thaa 1 ya rũcinĩ mamwe ma marĩa ũgũkorwo ũkĩamũkĩra nĩ atĩ thirikari kwambĩrĩria mũtaratara wa kũhinga mathukuru 3,000 marĩa marĩ na arutwo anini nĩguo matuo junior school. Thirikari cia matũra gũtacũkia makinya mĩaka 12 kuma rĩrĩa ciambĩrĩirio. Na nja ya bũrũri mũcemanio gatagatĩ ga President Donald Trump na mũrune wa Russia Putin kwaga gũkinyanĩria ũiguano wa kũnina mbara bũrũri-inĩ wa Ukraine. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Yes, rĩu cihandĩte wega thinacara na ndagĩka 31 nĩ mĩtambo ya Inooro FM na nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũndũ waku we tũrathiĩ na mbere tũnyitanĩire. Nĩ ndĩrona andũ aingĩ makĩnjĩra maũndũ makĩrĩ oro mega. Rĩu harĩ thaa ici twambe tũigue kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa tũtũmagĩrwo nĩ Kansũra Mbarũ. Kansũra Mbarũ kwao nĩ kũrĩa Kĩirathe, nayo Kĩirathe ĩrĩ mwena wa Kangĩma. Kiugo kĩa ũmũthĩ kĩrauma harĩ ibuku rĩa Akorosai 4 mũhari wa 6. Akorosai nĩ 4 mũhari wa 6 na kiugo gĩgatwĩra atĩrĩrĩ, mĩario yanyu yagĩrĩirwo nĩ gũkoragwo ĩ mĩega na ya kwendeka hingo ciothe, nĩguo mũkoragwo mũkĩmenya ũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ gũcokeria mũndũ o wothe. Ndiũkaga nĩ ũraigua atĩ ti mũndũ wothe ũcokagĩrio na njĩra ĩmwe, aca. Kũrĩ kaũndũ ũngĩrora kana wone mũndũ ũyũ ũrimũ ũrĩa oka naguo nĩ acokerio kũringana na ũrĩa oka na mĩario ya kwendeka. Tondũ harĩ mũndũ ũngĩũka na ũrimũ ũmwĩre nĩ ndaigua Ngai akũrathime, mĩario ya kwendeka, no kũringana na ũrĩa gũkĩte oro nake akorwo nĩ ona biũ nĩ akũhĩtĩtie. Kiugo gĩgatwĩra atĩa? Na nĩ wega ũkĩaria hingo ciothe waragie mĩario ya mĩthemba ĩno. Ibuku nĩ Akorosai 6 Akorosai 4 mũhari wa 6. Mĩario yanyu yagĩrĩirwo nĩ gũkoragwo ĩ mĩega na ya kwendeka hingo ciothe, nĩguo mũkoragwo mũkĩmenya ũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ gũcokeria mũndũ o wothe. Nĩ harĩ mũndũ njĩrĩgĩte kũigua erire mũtumia wake, we wĩkĩrĩte ta scarecrow. Handũ ha kũmwĩra harĩa tũgũthiaga kaba ũngĩacenjia nguo ĩyo, ũkamwĩra wĩkĩrĩte ta scarecrow. Scarecrow rĩ nĩ kĩnyoni kĩrĩa gĩkoragwo kana nĩ manyamũ marĩa magĩrĩirwo gĩa kũingata nyoni mĩgũnda-inĩ. Rĩu wĩrĩte mũndũ ũguo rĩ, na iti to mũragĩte. Kwoguo kiugo gĩgatwĩra atĩrĩrĩ, na nĩ wega ũthimage mĩario yaku hingo ciothe. Mĩario yanyu yagĩrĩirwo nĩ gũkoragwo ĩ mĩega na ya kwendeka hingo ciothe, nĩguo mũkoragwo mũkĩmenya ũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ gũcokeria mũndũ o wothe. By the way, mũndũ amenyekaga na mĩario yake. Na hau ndikuongerera, arĩ thinacara na ndagĩka 34. Good morning. Ndĩna ngathĩti 3 mbere yakwa. Ndĩna ngathĩti ya Saturday Nation, ngathĩti ya Saturday Standard na ngathĩti ya Taifa Leo. Itano ya ngathĩti ici nĩ wega ngwĩre atĩ ũmũthĩ ndĩna ciringi, njokere ndĩna ciringi mirioni 1.5 iria ngũgwĩtĩra thaa 4 yatigaria ndagĩka 5. Ũngĩkorwo wĩna ciringi 100 no wĩke maũndũ maingĩ narĩo, amba wĩke maũndũ macio mangĩ ũngĩkorwo hihi norĩo wĩnarĩo. No ũngĩkorwo nĩ ũraigua nĩ ũiganĩire, no woe thimũ yaku. Woya thimũ yaku ũgũthiĩ harĩa ũhũragĩra. Process ĩno andũ nĩ maranjĩra nĩ nditũ mũno, no nĩyo hũthũ mũno. Ũgũthiĩ harĩa ũhũragĩra, ta hihinya tarĩ kũhũra ũrahũra, nĩkĩĩ gĩoka? Hoka ndemwa kuma 1 nginya noti harĩa kĩanda. Hihinya star 272 star 1 hash. Atĩ ũgwĩka atĩa? Ũhihinye star 272 star 1 hash. Gwĩka ũguo nĩ kuga atĩ harĩ kanyamũ gagũka harĩa kĩanda gakwĩre wĩkĩre pini. Gwĩkĩra pini yaku ya M-Pesa nĩ kuga atĩ nĩ wetĩkĩra kũrengwo ciringi 100 na nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw na wĩna mĩthece 3. No ũhotane ciringi 100,000 cia mbere, 100,000 cia kerĩ, oro ũndũ ũmwe no ũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi, no ũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi mirioni 1.5. No nĩ wona thaa 4 yatigaria ndagĩka 5. Ngũcokerere star 272 star 1 hash. Ĩkĩra pini. Rĩu hau hangĩ reke ũtigĩre Ngai waku. Ũririkane ũgĩka ũguo ti kuga nĩ ũkũhotana, no ndũngĩkĩhotana ũtageretie. Good morning. Ngathĩti ya Taifa Leo, machifu wapata nguvu zaidi. Ĩno nĩyo ngathĩti ya Taifa Leo, ĩkandĩkwo na ndemwa nene. Ngathĩti ĩno ningĩ ĩkandĩka City Spurs kuanza EPL kwa fujo. Nĩ wega njuge atĩ mĩthako ya kũrĩa mwena wa Ngeretha nĩ yanjĩrĩirie na nĩ ĩranjĩrĩirie hwaĩ wa ira. Na hwaĩ wa ira nĩguo timu ya mbere ya Liverpool ĩrakorirwo ĩkĩingĩra kĩharo na ĩrakorwo ĩgĩthaka na timu ya AFC Bournemouth. Nĩ mĩthako ya kũrĩa mwena wa Ngeretha hwaĩ wa ira. Timu ya Liverpool ĩrakorwo ĩkĩingĩra kĩharo na timu ya AFC Bournemouth na mũico mũico irathire ngoru 4-2. Timu ya Liverpool nĩ ĩrahotire AFC Bournemouth kwa ngoru 4-2. Ngoru ya mbere ĩraingĩrio nĩ mũndũ wĩtagwo Ekitike, ya kerĩ Gakpo, ya gatatũ Chiesa, nake Mo Salah araingĩria ya mũthia. Nacio ngoru 2 cia timu ya AFC Bournemouth iraingĩrĩrio nĩ mũthaki ũgwĩtwo Semenyo. Ũcio nĩ ndarĩkia wa mĩthako. Ngoya ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno yandĩkĩte na ndemwa nene, Price of Kenyan Life, atĩ thogora wa muoyo wa mũkenya. Ngathĩti ĩno ĩna mbica ya andũ erĩ, ĩna mbica ya Dr. William Ruto arĩ mwena ũmwe, Na ningĩ ĩna Makau Mutua arĩ mwena ũyũ ũngĩ. Makau Mutua nĩwe ũraheirwo wĩra nĩ President Dr. William Ruto nĩguo kũrĩha andũ arĩa makoragwo moragĩtwo kuma mwaka wa 2017, arĩa na arĩa mageretwo ngero. Ningĩ rĩu hau gatagatĩ ĩna andũ atatũ arĩa moragĩtwo. Ũmwe wao nĩ mũndũ ũgwĩtwo Albert Ojwang, ũrĩa warutirwo oro kũrĩa mwena wa Homa Bay akĩrehwo Nairobi na akĩũragwo kũringana na ũrĩa riboti ya borithi yoigire, no gũtuĩka nĩ kũgũthagũtha rũthingo na kĩongo. Harĩ mũrutwo nake wĩtagwo Rex Masai, na ningĩ harĩ mũndũ ũrĩa wendagia mask, ũyũ nĩ hũka wĩtagwo Boniface Kariuki. Thogora wa muoyo, ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga atĩ thirikari nĩ ĩrĩkĩtie gũkinyũkia ikinya, na ikinya rĩrĩ nĩ rĩa kũrĩha mũndũ ũrĩa ũkoretwo oragĩtwo akagerwo ngero nĩ ũndũ kana ihinda-inĩ rĩrĩa kuma mwaka wa 2017. Andũ aya rĩu thirikari nĩ ĩrakorirwo ĩkiuga nĩ magũkorwo makĩrĩhwo. Gũkĩrĩ ũguo, magũkorwo makĩrĩhwo kana mũtaratara ũyũ gũkorwo ũgĩkua thikũ 120 kũringana na ũrĩa President Dr. William Ruto athire mũndũ ũrĩa ũrarũgamĩrĩra mũtaratara ũyũ wĩtagwo Professor Makau Mutua. Rĩu gũkĩrĩ ũguo, nayo thirikari ya Amerika nĩ ĩheanĩte thikũ 180 nĩguo ĩkorwo ĩgĩthũrima Kenya werũ, nĩ tondũ bũrũri wa Kenya nĩ ũkoretwo ũgĩka maũndũ ta maya ma njũragano na maũndũ marĩa mangĩ, na no ũgũkĩmũrĩka Kenya kũringana na ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarana na bũrũri wa China. Rĩu andũ amwe nĩ marakiuga atĩ muoyo ndũngĩgũrĩka, thogora wa muoyo ndũngĩgũrĩka, na mĩario ĩrĩa ĩkuo nĩ atĩ nĩma nĩma mũndũ wothe ũragĩtwo nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrĩhwo, no igũrũ rĩa ũguo rĩ, mũndũ wothe ũragĩtwo, mũmũragi nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmenyeka, na amenyeka akorwo akĩoerwo makinya. Bamĩrĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Rex Masai ĩtongoretio nĩ Gillian Munyau, ũyũ nake agakorwo akiuga gũtirĩ ũndũ kũngĩũka muoyo ũkorwo nĩ warĩhĩka, no na makĩrĩhagwo rĩ, tondũ nĩ magũkorwo makĩrĩhwo kĩgirĩko kĩrĩa menakĩo, nĩ wega mũndũ ũrĩa wamũragire akorwo akĩnyitwo. Rĩu kũringana na andũ arĩa makoretwo makĩaria, ũmwe wao arĩ mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka, nĩ arakorirwo akiuga atĩ President Ruto tiwe wagĩrĩirwo nĩ gũtongoria process ĩno, yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩtongorio nĩ andũ angĩ, tondũ we Ruto nĩ augire aya nĩ itoi, nĩ augire atĩ aya nĩ itoi, fisi hawezi amua kesi ya mbuzi, nĩguo Kalonzo Musyoka araugire, na akauga nĩgetha mũtaratara ũyũ wa kũrĩha thogora wa muoyo ũkorwo ũrĩ mũrũngĩrĩru wega, no kinya President agĩkorwo ndakwĩhutithania na mũtaratara ũyũ. Nĩ kũratuĩka atĩ mwaka-inĩ wa 2014 na rĩu tũrĩ mwaka wa 2025, nĩ kwagĩire na mũtaratara wa kũmũrĩka maũndũ ta maya, na gũkĩhetũkio Victim Protection Act ya 2014. Ũyũ nĩ mũtaratara wa kũgitĩra kana kũmũrĩka mũndũ wothe ũngĩkorwo nĩ agĩire na mathĩna ma mĩthemba ĩno, na kuma 2014 ndũrĩ warutithio wĩra. Koguo gwatuĩka rĩu mũtaratara ũyũ nĩguo wagĩrĩirwo nĩ kũrutithio wĩra nĩguo kũmenyeke nũ ũgũkorwo akĩrĩhwo, na nĩgetha gũtigakorwo atĩ nĩ maũndũ marekwo kĩũndũtho. Ona mũndũ ũgwĩtwo Marwa Kijana araugire mũtaratara ũyũ ũkorwo ũkĩrũmĩrĩrwo nĩgetha maũndũ matigakorwo magĩkwo kĩũndũtho. Seneta wa Makueni ĩtagwo Dan Maanzo nake aroiga atĩ ĩno nĩ njĩra ya thirikari gũkorwo ĩkĩendithĩrĩria harĩ mũingĩ, public relations, na nĩ itherũ inene mũno. Akoiga atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmũrĩkwo kũringana na mĩtaratara ĩrĩa ĩkuo. Nake Rigathi wa Gachagua ũyũ nĩwe warĩ deputy president na akĩhagũrwo, nĩ oigĩte atĩrĩrĩ, kaĩ gũkũragwo andũ aigana, mũkũraga mũndũ nĩgetha ningĩ mũcoke atĩ nĩ wamũrĩha. Akauga nĩgetha andũ aya marĩhwo nĩma nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrĩhwo, no kĩndũ kĩa mbere nĩ njũragano igakorwo igĩthira, na ikorwo atĩ njũragano, ũhoro wĩgiĩ njũragano nĩ wakorwo ũgĩthira. Gĩkĩ nĩ kĩũria kĩrorio, thogora ũyũ ũgũkorwo ũhana atĩa? Seneta wa kũrĩa mwena wa Murang'a nake etagwo Joe Nyũtũ nĩ oigĩte atĩ gũkorwo atĩ andũ nĩ mararĩhwo na arĩa me muoyo matirakorwo nĩ maraheo hakikisho kana nĩ marerwo matikoragwo ho nĩ ũndũ ũtarĩ na kĩene. Joe Nyũtũ nĩ augĩte atĩ nĩ ũru mũno mũndũ agakorwo nĩ aroywo kuma gwake ta ũrĩa Joe Ojwang oirwo, kana mũndũ ũrĩa wĩrĩgĩte kũragwo ũgwĩtwo Boniface Kariuki agakorwo nĩ oragwo gũkĩmenyekaga biũ oragwo kĩmatharau na kana kĩũrimũ, agacoka agatuĩka nĩ ararĩhwo. Agakiuga atĩ mũndũ ũrĩa nĩ kwagĩrĩirwo kana thirikari yambe yume na mũtaratara atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgũkorwo akĩũragwo mbere ona kumĩte na njĩra ya gũkorwo atĩ andũ nĩ marĩhwo. Ngathĩti ĩno ĩna karatathi-inĩ ga 11 nĩ yandĩkĩte ũhoro wa thiritũ ya bũrũri wa Kenya na China na thiritũ ya Kenya na Amerika. Nĩ ũkũririkana atĩ bũrũri wa Amerika nĩ wĩrĩgĩte gũkorwo ũkiuga atĩ nĩ ũgũthũrima Kenya werũ tondũ nĩ wĩrĩgĩte kwambatĩria bũrũri wa Kenya ngathĩ na njĩra nene mũno na ũgatuĩka kĩrĩa gĩetirwo non-NATO ally, na ũkiuga rĩu nĩ ũgũthũrima thutha wa thikũ 180 nĩgetha gũkorwo gũkĩrora kana bũrũri wa Kenya no ũgũthiĩ na mbere na ũkorwo na thiritũ bũrũri-inĩ wa Amerika. Ũhoro ũyũ ũratongorio nĩ mũndũ ũmwe ũkoragwo arĩ senator. Senator nĩ mũndũ mũnene mũno kũrĩa Amerika wĩtagwo Risk, na nĩwe ũrarora ũrĩa magũkorwo magĩtwarana na ĩrore ũrĩa bũrũri wa Kenya ũthiĩte na mbere na kũnyitanĩra na bũrũri wa China, na bũrũri wa China ira nĩ ũraririe. Barothi wa China gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya wĩtagwo Guo Haiyan, Guo Haiyan nĩ aroigire, ndanauga no, no nĩ araugire matukũ mathiangu, kana thome na gĩthũngũ njoke ndaũre, a few days ago a certain country claimed that it would conduct a so-called review of Kenya relationship with China. China-Kenya Friendly Cooperation is for well-being of the two peoples. What does it have to do with other countries? Nĩ aroririe na aroria atĩrĩrĩ, harĩ bũrũri ica ikuhĩ ũraugire nĩ ũkũthũrima Kenya ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarana na China. Na arauga atĩrĩrĩ, thiritũ njega gatagatĩ-inĩ ga Kenya na bũrũri ũcio wa China nĩ wa gũteithia andũ a mabũrũri maya merĩ. Rĩu bũrũri ũngĩ rĩ, ũrakĩigua ũru nĩkĩ? Rĩu hau nĩho arakorirwo akiuga atĩ bũrũri ũyũ wa Amerika ũrenda kũrehe kĩrĩa gĩathirire fashion, mũtindo wathirire fashion wetagwo Cold War mentality. Cold War mentality nĩ mũng'ethanĩro ũrĩa warĩ ho gatagatĩ-inĩ ka Soviet Union na bũrũri wa US. Gũgakorwo we nĩ ũrenda kũmenyeka kana ũrĩ mwena wa Soviet Union kana ũrĩ mwena wa US. US nayo ĩgakorwo ĩgĩgwĩkĩrĩra mũkana. Ũhoro ũyũ nĩ wathirire mwaka wa 1991 rĩrĩa Soviet Union yakorirwo ĩgĩatũkanga. Ũyũ nĩguo warĩ bũrũri ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa thĩ na wĩna hinya ũgĩatũkanga, na watũkanga ndeto ĩkĩanjia gũthira. Rĩu ũyũ agakiuga atĩ ũguo nĩguo bũrũri wa Amerika ũrenda gũcokia. Nĩ tũkũririkana atĩ President Dr. William Ruto kũrĩ August 6 nĩ oigire atĩ bũrũri wa Kenya na bũrũri wa China iranyitanĩra tondũ bũrũri wa Kenya nĩ maririe we ta president wa Kenya nĩ maririe na president wa China wĩtagwo Xi Jinping na makĩrĩkanĩra atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũrahatĩkwo mũno nĩ bũrũri wa China tondũ bũrũri wa China ũgũraga, bũrũri wa Kenya ũgũraga indo cia ciringi birioni 6 kuma bũrũri-inĩ wa China, no naguo bũrũri wa Kenya wendagia tũindo tũnini mũno, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu makĩiguithania atĩ hĩndĩ ĩrĩa Kenya ĩgũkorwo ĩkĩendia kahũa kayo, ĩendie macani na ĩendie makorobia, itirĩkoragwo ikĩrĩhwo igoti, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu mabũrũri maya magagĩkorwo nĩ maranyitanĩra na njĩra njega mũno. Rĩu China nĩ yarĩtie thutha wa Amerika kwaria, nayo China nĩ yarĩtie. Tũingĩre ngathĩti-inĩ ya Nation. Ngathĩti ya Nation nayo yandĩkĩtwo reviewed Ruto Raila joint talk agenda. Kũrĩ mũthenya wa Jumatatũ Nĩ gũgagĩkio ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ Ngai enda nĩguo kĩama kĩa UDA gĩgakorwo na mũcemanio mũnene mũno wa ambunge na maseneta a ciama ici cierĩ, na magakorwo magĩcemania kũrĩa KCB Leadership Center mwena wa Karen. Rĩu nĩkĩ gĩgakorwo gĩkĩarĩrĩrio nĩ ciama igĩrĩ nene cia gĩũteti igakorwo igĩcemania? Nĩ kũratuĩka maũndũ mamwe ikamba ciarĩrĩrie nĩ riboti ĩrĩa yathuthurĩtio ĩtagwo NADCO, nĩgetha kũrora ciama ici kũrutithania wĩra atĩa. Thĩinĩ wa NADCO report nĩ ũkũririkana kwarĩ maũndũ matiganĩte, mamwe mamo nĩ atĩ ungumania ũkorwo ũkĩrũo naguo, andũ inclusivity, andũ makorwo othe nĩ maranyitithanio, wastage thĩinĩ wa thirikari kana ũhũthĩri mũru wa mbia, ona ningĩ nĩ kwagĩire na gũthũrima kwa national debt kana thirĩ ũrĩa bũrũri wa Kenya wĩ naguo. Macio tomo maũndũ marĩa marĩ ho, tondũ kwarĩ gĩturwa kĩa prime minister nakĩo kĩarĩ kĩarĩrĩrio, na gũkĩrĩ ũguo maũndũ maya nĩ magakorwo makĩmũrĩkwo. Nĩ kũratuĩka atĩ ningĩ nĩ gũkarorwo mũno kana hihi Raila nĩ makanyitanĩra na Ruto makĩria ma 2027, na gwatuĩka atĩ kwahota gũkagĩa na ngwatanĩro njerũ gatagatĩ-inĩ ga ciama ici cierĩ. Ngwatanĩro rĩu ĩrekĩrwo kĩrore nĩgetha ciama ici ikorwo ikĩnyitana na ikorwo igĩthondeka thirikari ĩmwe. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria kauga ona Professor Kithure Kindiki, ũyũ arĩ we co-deputy leader wa kĩama kĩa UDA, nĩ arakorwo akiuga atĩ mangĩnyitana Ruto na Raila nake gũtirĩ mũndũ ũngĩmahota mwaka wa 2027. Koguo nĩ kũratuĩka no gũkamũrĩkwo maũndũ megiĩ 2027. Ũndũ ũrĩa ũrarigithia nĩ kana hihi ambunge amwe a mwena wa UDA nĩ a mwena wa ODM na UDA nĩ magakorwo magĩthiĩ. Nĩ harĩ andũ mareĩta third force, aya maratongorio nĩ mũndũ ta secretary general wa kĩama kĩa ODM wĩtagwo Sifuna, Gathoni wa Mucomba, Caleb Hamisi, ũyũ nĩ mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Saboti, Bob Awino, Babu Awino, nĩ marariga kana nĩ magathiĩ, no maya mothe nĩ magakorwo makĩmenyeka kũrĩ mũthenya wa Jumatatũ. Mũthia ngĩrĩkia nĩ atĩ macibũ rĩu nĩ magakorwo marĩ handũ hega. Ũyũ nĩwe Murkomen, ũyũ nĩwe mũnene wa macibũ, nĩwe CS ũrĩa ũkoragwo arĩ wa ũgitĩri wa thĩinĩ. Nĩ kũratuĩka atĩ macibũ thĩinĩ wa Kenya na nini yao makoragwo marĩ 8102, na nĩ magũkorwo makĩheo training ya mwanya mũno, nĩ training ya ciumia 3, na amwe arĩa maumĩte mwena wa North Rift na kuma North Eastern Province, North Eastern, mahota gũkorwo nĩ magũkorwo magĩturĩinwo makĩria na maheo nginya mĩcinga nĩgetha makorwo makĩruta wĩra wao. Kũratuĩka atĩ kothi ĩrĩa magũkorwo magĩthomithio nĩ kothi ĩgũtũma makorwo makĩhota kũhũthĩra mĩcinga, no acio nĩ a kũrĩa mwena wa North Eastern. Nĩ kũratuĩka macibũ maya marĩkia kothi ĩno nĩ makuongererwo mĩcara kũgerera mũtaratara ũrĩa wĩtagwo National Government Administration Police Unit, GAPU, atĩ acio nĩo marakorwo makĩrora maũndũ mamwe ma kũrĩa thĩinĩ. Nĩ kũratuĩka ningĩ macibũ nĩ maratũmĩirwo uniform, nĩ maraheirwo uniform, na kũratuĩka ti ũrĩa maraheagwo uniform kiundutho. Rĩu uniform ĩrĩa maraheo nĩ uniform o mũndũ akamba agathimwo, nĩkĩo rĩngĩ nĩ ũrona gacibũ ũmwe rĩngĩ na uniform ĩmwe rĩngĩ nene, ĩrĩa ĩngĩ ĩtarĩ ĩtaramũigana wega. Rĩu maũndũ maya magatuĩka nĩ meheretio. Thinacara nĩ weno rĩu ĩna ndagĩka 52. Good morning. Thinacara ndagĩka nĩ 52. Subukia. Eno Nairobi. Haya hiki. Haya. Wasubu. Wasumbu ndoiga ndeario gatene, baba na maitũ ndoiga mũnjohere, nĩ mwanjiarire no mũtimenyaga. Ah, yes, rwĩmbo rwega mũno rwa Wacuburu rwĩtagwo bakũri bakũri. Ngakũmenyithia kwĩna maĩ mobi, na ũngĩkorwo nĩ ũrutaga wĩra na thirikari, na rĩu nĩ harĩa tugaga wa rũbanji nĩ mweri 16, no ũkorwo wĩ mũhatĩke kĩ mũhuko, ndũgakorwo ũkĩmaka. Nĩ ũrutaga wĩra na thirikari, ĩĩ, wĩna mũcara gwa thirikari, ĩĩ, maĩ mobi mangĩkũhe ngombo ya hinahi. Oya thimũ yaku ũhihinye star 531 hash, rĩu macio mangĩ ũrũmĩrĩre, na ũngĩkorwo thĩinĩ wa payroll ya thirikari, no ũheo rũni, no ũheo ngombo nĩ maĩ mobi, ũrengwo mũcara wa mweri ũyũ ũroka. Ngũririkanie rĩu ciana igacoka thukuru tiga kiumia gĩkĩ nĩ kĩu kĩngĩ, na hihi to ngaku ndũmatwarĩte handũ, ndũmatware Masai Mara ĩ, matũre maririkanaga nĩ monire ngati. Rĩu reke ngũhe namba ya andũ arĩa mangĩkũbangĩra karũgendo kega, na aya metagwo View Travel. Namba yao nĩ 0703254254, 0707, njokere rĩngĩ, namba yao nĩ 0703254254. Ngũririkania atĩ ũmũthĩ, na rĩu ndĩrona ciatigara ndagĩka itarĩ nyingĩ, ndagĩka ta 20, nĩguo ngwamba ngwĩtĩre ciringi 100,000 rĩa mbere, no ũmũthĩ ngũgwĩtĩra ciringi nuthu. Tũraria ũhoro wa 1.5 million, 1.5 million, harĩa hothe ũrĩ rĩu. Ũngĩkorwo biũ biũ nĩ ũraigua kaũndũ atĩ no ũkorwo ũkĩhota, na kũrĩ hĩndĩ ũiguaga ndũrĩ na mũnyaka. Ũngĩigua ndũrĩ na mũnyaka ndũkagerie, no ũngĩigua ta ũngĩkorwo na mũnyaka, oya thimũ yaku. Mũtaratara ũyũ andũ arĩa ngoretwo ngĩgomana naguo nĩ maranjĩra nĩ mũritũ, no ndĩrenda gũkwĩra nĩguo mũhũthũ mũno. Ta thiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ tarĩ kũhũra ũrahũra, nĩ wakinya ho, hau nĩ ũkuona hena namba 1 2 igathiĩ ũguo nginya 0 harĩa kĩanda. Kamwena gaka kena njata na karĩa kangĩ kena kanyamũ kahana reri. Njata nĩyo ĩtagwo star, karĩa kangĩ kahana reri getagwo hash. Hihinya star 272 star 1 hash, star 272 star 1 hash, hana tarĩ kũhũra ũrahũra, nĩ kaũndũ raithi. Hau kĩanda hagĩũka kanyamũ kagũkwĩra wĩkĩre pini yaku. Gũkwĩra wĩkĩre pini rĩ, nĩ kuga nĩ wetĩkĩra kũrengwo ciringi 100, na nĩ wetĩkĩra atĩ niĩ nĩ ngũkũhũrĩra thimũ bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga, ngwĩtĩre 100,000 cia mbere, 100,000 cia kerĩ, kana ciringi bũrũri wothe ũkĩiguaga, kana ciringi 1.5 million. Star 272 star 1 hash. Subukia. Eno Nairobi. Aya hiki. Aya. Wasubu. Wasumbu ndoiga ndĩario gatene, baba na maitũ ndoiga mũnjohere, nĩ mwanjiarire no mũtimenyaga, nĩndĩ wonje wĩtagwo kwĩrirĩria, mũhiki mũthaka ti niĩ ndombire, nĩ Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ, mũhiki mũthaka ti niĩ ndombire, nĩ Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ. Aya ikia Nairobi kũnyoroka, bakũri bakũri aiki kwagĩra, mbeceni mbeceni aiki kwenyũra, mĩhuko ya arũme nguo na marima, bakũri bakũri aiki kwagĩra, mbeceni mbeceni aiki kwenyũra. Samua Samtek iko shida. Aya hiki rekafio. Baba reke ngũrie wĩ mũndũrũme, onawe wĩ maitho nĩwe onera, wĩike iratũ-inĩ ici cia mũrũguo, ũtue cira ũyũ na werethe mami, kiricitũ endi ndĩagwo kamuru, kũhonokia kĩngatha ici ciĩ bara, kiricitũ endi ndĩagwo kamuru, kũhonokia kĩngatha ici ciĩ bara. Aya ikia Nairobi kũnyoroka, Bakuri bakuri ikikwagira Beseni beseni ikikwenyura Mihuko ya arume nguo na marima Bakuri bakuri ikikwagira Beseni beseni ikikwenyura Jogona mtokanati Niumonaga Lainio ya zima Haya Mavela Sidika Chirigite gũkomba ikũmi ũtukũ cia kũrĩhana ndiro ndigĩkaba Gĩikũrũkĩrĩra harĩa mirema Kĩona mũhiki ũhana riũa ũtukũ Ndonyithaka mata iria cia wa igũrũ Kĩthiĩ kwa mũrĩithi mbiba ndionaga Ndonyithaka mata iria cia wa igũrũ Kĩthiĩ kwa mũrĩithi mbiba ndionaga Aya ikia Nairobi kũnyoroka Bakuri bakuri ikikwagira Beseni beseni ikikwenyura Mihuko ya arume nguo na marima Bakuri bakuri ikikwagira Beseni beseni ikikwenyura Mutonyi Olio pipeline Naikuru Chunga sana Mundu gwitwo wa Subu Franco uyu ni mundu inaga nyimbo kuringana na uria arona ni ukuririkana ni ari rwimbo rungi rwitagwo mwendwa OCS no hari rungi rwitagwo mwendwa OCPD no ni muini mwega muno hari muthuri ugwitwo Peter ari kuria mwena wa Kirinyaga aranjira riu athuri a CMA aya nĩ athuri a gĩgatoreki mathiĩte National Prayers Day kũrĩa mwena wa Machakos na mbathi ĩrĩa marĩ atĩ ĩrĩ Inoro no tondũ nĩ athuri magakĩnjĩra no makĩigua wega nĩ rũũ rwĩtagwo Bakuri Bakuri rĩu nĩ hĩndĩ thaa ĩmwe ĩrehanda ũguo nĩ kuga atĩa ta rĩu athuri ta acio me mbathi-inĩ by the way mũndũ angĩgeria hihi anjĩre nĩ hĩndĩ mbathi-inĩ na athiĩ National Prayers Day kũrĩa Machakos na ĩtwakorwo arĩ handũ hega mũno na njĩra nguhĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ tondũ thaa ĩmwe nĩwe ĩno ĩrehanda rĩ na rĩngĩ hihi wĩ handũ ũrathiĩ na wĩ mbathi-inĩ rĩ nduoe thimũ yaku woe thimũ yaku ũthiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ no kũhihinya star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash noguo nĩ kuga atĩrĩrĩ Fidelis Wang'ang'a akĩrĩkia gũikũrũkia bĩnda nĩ ngũgwĩtĩra ciringi 100,000 cia mbere ũngĩririkana mũndũ ũrĩa ndetĩire Saturday anjĩrire ageria Fidelis agĩthoma mohoro nawe oya thimũ yaku ũcio nĩ wa Saturday rĩngĩ ũkũgeretie thaa 11 na rĩngĩ no ũgerie rĩu ũhinye star 272 star 1 hash Fidelis Wang'ang'a akĩrĩkia gũthoma mohoro na niĩ ngwĩtĩre ciringi 100,000 cia mbere. Good morning. Inoro Inoro Mogene mutare Inoro Oroshine. Thirikari kwambĩrĩria mũtaratara wa kũhinga mathukuru 3,000 marĩa marĩ na arutwo anini na nĩguo matuo ma junior school. Thirikari cia matũra gũtacũkia makinya mĩaka 12 kuma rĩrĩa ciambĩrĩirio na nja ya bũrũri nĩ atĩ mũcemanio gatagatĩ ga President Trump na mũrunawe wa Russia Putin kwaga gũkinyanĩria ũiguano wa kũnina mbara bũrũri-inĩ wa Ukraine. Tusikuwe na shule ambayo iko na wanafunzi watano na iko na walimu 10. Haina maana hata kidogo. Tuongelee hiyo jambo na tusikizane kwamba what do we do with those, with those. Hĩndĩ ĩyo tugaga Uhuru mariza ufanye nini, mariza uende, tutiendaga kuona Uhuru. Uhuru nĩ agĩthire na akaragerera bara ya ndoro ta ndoroko twagĩtigwo na ndoro karothwa na thiri niĩ ndingiuma thirikari-inĩ. No ũngĩthiũrũrũka gũkũ matũra maitũ mawĩra marĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrutwo nĩ county government ithuĩ tũrametha tũkamaga tondũ rĩu ũhoro wĩgiĩ mabarabara maitũ marĩa mabatiĩ gũkorwo magĩakwo nĩ county government. Acarĩ nĩ nemu ũcoke ũtwĩre primary thikũ ngavana gũtũninũkia biũ tũthire biũ tũthire biũ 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 biũ. One is adding sorrow to injury. Nĩ rũcinĩ rwega Jumamothi ĩno ya tarĩki 16 mweri ũyũ wa kanana ngakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro njĩtĩkĩria ngũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 1. Fidelis Wang'ang'a. Tũkwambĩrĩria na ndeto ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo yambĩrĩirie mũtaratara wa kũhinga mathukuru 3,000 ma secondary marĩa marĩ na namba nini makĩria ya arutwo. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Ambassador Julius Bitok augĩte nĩ megũkuruhania anyiti itemi othe nĩguo mahote gũcenjia mathukuru maya matuo ma junior school ona kana honge ingĩ cia mathomo. Augĩte itanya nĩ gũthinga ithenya rĩa ũkunderu wa mbeca ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire rũhonge rũrũ rwa gĩthomo. Arĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Julius Bitok nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ akiuga thirikari nĩ yambĩkĩte ndereti nĩguo kuona mũtaratara ũrĩa makũhũthĩra harĩ mathukuru maya 3,000 ma thekondarĩ cia mũingĩ kũrĩa kũrerĩkana thirikari ĩrenda gũcihinga kumanagia na ũkunderu wa mbeca. Wa serikali, watu wananchi wote waweze kukaa chini na waseme wakiona hii shule inaweza saidia ikuwe JSS ama inaweza kuwa institution ya inaweza saidia watu kiasi gani, so that tusikuwe na shule ambayo iko na wanafunzi watano na iko na walimu 10. Haina maana hata kidogo. Hata wananchi wanaona lazima tufanye jambo kama serikali, tuhakikishe kwamba tumekaa chini tuongelee hiyo jambo na tusikizane kwamba what do we do with those, with those schools. So Bitok augĩte mathukuru marĩa marĩ na ũnyihu wa arutwo nĩmo makũhutia mũingĩ ũkĩendekithia ũrĩa mabatiĩ kũhũthĩka. Wacha kila kaunti wakae chini waziangalize mashule na waone kwamba hizo mashule siko aje, zinawezekana tuweze kuongeza wanafunzi. Na tunasema kwamba hatufungi hizo mashule. Kitu tunafanya, tuna convert hizo mashule zikuwe JSS. Hiyo ndio maoni ambayo imekuja kwa meza. Na hatujaamua kama serikali kama tutaiconvert ama hapana. Tunataka kila stakeholder. Akĩaria arĩ mwena wa Nyaribũ Nyĩrĩ, Bitok augĩte thirikari ĩrĩcemba gũtigĩrĩra makĩria ma arutwo milioni 12.6 cia thukuru cia mũingĩ nĩmamũkĩra mathomo matarĩ marĩhi. Government is committed to the policy of free primary and secondary education. The government is doing everything possible. We are negotiating with National Treasury. We are negotiating to ensure that the entire amount of money allocated for capitation gets to our schools. Mwena-inĩ wake mwandĩki mũkaru wa gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro Ndagĩtarĩ Caroline Karugu akiuga President William Ruto nĩatanyĩtwo thingira-inĩ mũnini wa iregi wa Sagana hĩndĩ igongona rĩa gũtuga arutwo arĩa marahotanire macindano-inĩ ma ndumo iria irathiaga na mbere mwena wa Meru. Tuoka tũrĩ timu ĩrĩa ĩthiaga kũharĩrĩria President agĩcoka uga nĩgetha tũmũnyitie ũgeni aigue ũrugarĩ wa andũ a Nyĩrĩ na nĩgetha nginya ciana icio citũ tũcikũngũĩre iria ikehotanĩra gũthiĩ mabũrũri ma nanja nĩ ũndũ wa iheo icio menacio tumakũngũĩre na tumekĩre hinya na tumahotithie gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Handũ-inĩ hake mwandĩki mũkaru wa rũhonge rwa kothi cia moko Esther Muria akĩũria aciari kũhĩmbĩria arutwo arĩa marĩ na taranda itiganĩte gũkũ akiuga mũtaratara wa mathomo nĩ ũrĩkĩtie gũcenjia na arutwo no meyandĩke kũhĩtũkĩra kothi ngũrani. If you are good in football, please continue with it. Like me from the TVET sector, if you are going to be a very good carpenter, that is excellence in the world, and that carpentry can take you anywhere in this world. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Rĩu tũmũrĩke ciĩgiĩ mĩaka 12 ya ũkinyanĩria wa thirikari cia matũũra. Our counties are critical frontiers and the powerful drivers of both national and local growth. County services from business permits to healthcare appointments must be accessible online in real time. and in local languages. Maugaga matiraheo mbeca njiganu nĩ national government. Wĩra ndũgĩcokio kwĩ national government ongorwo nĩo marakĩhota wĩra. Mũtongoria ũrĩa twĩnake kana gabana witũ niĩ ndingĩmuna guoko na ndingĩ gũtirĩ wĩra arutĩte tondũ hena mawĩra arutĩte na magucie thogithi na nĩgetha Wanjikũ akorwo akĩbiru mbeca iria maraheo nĩ thirikari nene cithiĩte macinani thĩinĩ wa county government. Korwo nĩ mahote kũhũthĩra mbia cia mũingĩ na ũbacĩrĩri mũnene nĩ tũngĩonete ona maũndũ maingĩ mũno makĩria mekĩkĩte thĩinĩ wa devolution. Nĩ mĩaka 12 kuma rĩrĩa thirikari cia matũũra ciambĩrĩirie kũruta wĩra na nĩ gũkoretwo na materetha o hamwe na matacũkia harĩ gũtambia motungata hakuhĩ na mũingĩ. Kaunti ta Makueni ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũkinyanĩria mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ andũ othe UHC. Kaunti ya Gĩthumo ĩgĩaka gĩceceni gĩa kĩrĩu kĩa ũrigitani wa mũrimũ wa kansa. Ona maũndũ megiĩ gĩthomo kĩa natharĩ na kĩrĩa kĩhokeirwo thirikari ici makĩoneka kũgacĩra kaunti-inĩ imwe kumana na mĩtaratara ĩrĩa ĩigithĩtio. Mwandĩki witũ Sam Njũgũna agĩtũmũrĩkĩra ũhotani wa thirikari cia matũũra mĩaka 12 thutha ũcio. Shall be the new constitution of Kenya with effect. Thirikari cia matũũra ikĩambĩrĩria ũtungata wacio mĩaka 12 mĩthiru ciombĩtwo na mũthingi wa gũtambia motungata hakuhĩ na mũingĩ matacũkia marĩa mathiĩte na mbere na kuonekana. Motungata ma ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo kĩa natharĩ, ũtambia wa maĩ gatagatĩ-inĩ ka mangĩ arĩ nĩ mamwe ma motungata marĩa mathukĩirwo thirikari ici. Kaunti ya Homa Bay rungu rwa ũtongoria wa Gavana Gladys Wanga ĩkĩrahĩra kũgacĩrithia ikĩro cia ũheani wa motungata ma ũrigitani mũgacĩru makĩria kũrĩ atumia arĩa maraheo ciana. Our referral hospital and our sub-county facilities. This is not for today only, and this is not for publicity, and this is not for politics. It's behind us. This is to tell the people of Homa Bay that we are serious about their healthcare. Ona kaunti ta Murang'a, Gavana Irũngũ Kang'ata agĩkĩrĩra mũtaratara wa Kang'ata Care ũrĩ no wa kũhũra njeki bamĩrĩ iria itehotete na marĩhi ma ũrigitani. The beneficiaries cut across allow the indigenous people who cannot be able to take to pay their normal insurance covers. We also captured the orphans who are living with people who are aged above 60 or people orphans who are living with their either their aunts or uncles. Arwaru a mũrimũ wa kansa kaunti-inĩ ya Kisumu makĩgacĩrithĩrio kwamũkĩra motungata ma ũrigitani thutha wa gĩceceni kĩa ũrigitani wa mũrimũ ũyũ kwambĩkwo, mũbango ũrĩa ona gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mũmbi wa Igũrũ ananĩrĩra gwake. We are also committed to continuously build capacity in terms of human resource and equipment. These will include training and acquisition of enhanced diagnostic equipment that will aid in timely diagnosis and early detection of various diseases. Ona maũndũ megiĩ gĩthomo kĩa natharĩ kaunti ta Naikuru na Kiambu, ũyũ arĩ nĩ Gavana Susan Kihika wa Naikuru hamwe na Kimani wa Matangi wa Kiambu. Tumesema kwa sababu katiba constitution ya Kenya imepatia county governments ECD, tukisema itachukuliwa nini ingine kesho mtasema ichukuliwe. Na kutoka tukianzia hapa tukienda ku flag off, hizo lori zinatembea kwenye kila shule na kuacha uji ile itakunywa mpaka watoto wafunge. Ona thengia ya matirũka ma thirikari ici, Akenya makĩonekana o kũhĩmbĩria ũruti wacio wa wĩra ikĩro-inĩ itiganĩte. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Na mũhĩnga mũnene harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra imwe matũũra-inĩ ũkoretwo ũrĩ ũkunderu wa kĩgĩna kĩrĩa kaunti cirogotaga. Ĩndĩ rĩu thirikari cia matũũra nĩ cionekete kwĩyũkĩrĩria harĩ ũngania wa magoti na nĩ mogarũrũku marĩa magiritanĩtio na ũhũthĩri wa tekinoronjĩ harĩ ũrogoti wa igoti noguo gũthinga mahoro ma ngukumio. Kaunti ta Kiambu nĩ ĩrakorirwo ĩkĩongerera ũngania wa igoti na gĩcunjĩ kĩa 86 harĩ igana. Ona kũrĩ ũguo mũingĩ matũũra-inĩ ũrauga ndũrĩ ũrakinya kuona umithio mũnene wa magoti maya ta ũrĩa Werũ wa Mwangi aratarĩria. Thirikari cia matũũra cirĩ na ũhoti mũnene makĩria wa kũgacĩrithia ũngania wa magoti na gũcangĩra harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere cingĩhũrana na ũitangi wa mbeca cia mũingĩ na ũhũthĩri wa tekinoronjĩ harĩ kũngania magoti. Thirikari ya Kiambu ĩkĩambatĩria igoti rĩrĩa ĩronganagia nginyagia ciringi birioni 5.4. Gavana Kimani wa Matangi akiuga atĩ gũtirĩ magoti marongereire mũingĩ. The revenue collection, the highest done under this new system, was 2.9 billion. 2.9 billion. Today, 2 years into the race, we have unveiled a revenue collection of 5.45 billion. That is an 86% increment in those 2 years without increasing 1 shilling of any fees, any levy, any tax on the people of Kiambu. Riboti ya bengi nene ya thĩ ĩrĩa ĩrĩga kũrekererio ĩkĩonania thirikari cia matũra bũrũri-inĩ cirĩ na ũhoti mũnene wa kũngania kĩgĩna kĩnene cingĩhĩtana na ungumania wa mbeca cia mũingĩ. Niĩ njĩtagwo Mwangi wa Tũkara kuma Gĩthobokoni Gatũndũ ya Rũgongo, na no nyende kuoya kamweke gaka gũcokeria thirikari ya county kũma congratulate nĩ tondũ wa ũhoro wa collection of revenue. Koguo ũhoro wĩgiĩ ũrogoti wa magoti, thirikari ya Wamatangi nĩ ĩgeretie mũno ũhoro wa gũ-collect magoti, no ũngĩthiũrũrũka gũkũ matũra maitũ mawĩra marĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrutwo nĩ county government ithuĩ tũrametha tũkamaga, tondũ rĩu ũhoro wĩgiĩ mabarabara maitũ marĩa mabatiĩ gũkorwo magĩakwo nĩ county government. Ataaramu oho maugĩte ikĩro cia ũigĩrĩrĩki cingĩambatĩrio na counties cianjie kũheana motungata kũrĩ mũingĩ na indo iria cirĩ nacio no njĩra ĩngĩ ya kuongerera kĩgĩna kĩrĩa cirongania. Na nĩ tũrona maendeleo marĩa mareka ta gũthondeka tũbarabara, kwamũra drainage iria ngwamu, ũhoro wa maĩ nĩ tũrona maendeleo. Kĩrĩa ingĩũria aikari a Kiambu kana matũra marĩa mangĩ metĩkĩre mathenya aruti wĩra mathenya kũrĩa mbia ciũragĩra magerie kũhinga mathenya mau. Maya mokĩte rĩrĩa mũingĩ ugĩte atĩ thengia ya manĩrĩra maya ma nyongerera ya ũngania wa magoti no mende kuona magoti maya makĩmacokerera matũra-inĩ. Ũguo no twende mũno korwo tũkĩmũria korwo no kũhoteke na agĩka ũndũ oragie priority kũrĩa wananchi, orie kĩrĩa ti priority itũ ya mbere nĩ ĩrĩkũ, to kũruta wĩra no twende mũno agoka area gwitũ tũkamwĩra thĩna ũrĩa twĩ naguo. Ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na guo mũingĩ matũra-inĩ no ũthiĩte na mbere na gũkĩrĩra mĩario ya mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ya kwendekithia rũhonge rwa gĩthomo rũthamĩrio thirikari-inĩ cia matũra. Mwena wa Kĩrĩnyaga aikari maugĩte thirikari cia matũra itihotete kũramata rũhonge rwa gĩthomo na nĩ nginyagia gĩthomo nginyagia gĩthomo kĩa natharĩ kĩrĩa gĩkoragwo rungu rwacio, noguo itirĩ na ũhoti wa gũtereba gĩthomo bũrũri-inĩ. Maranĩirie na Johnson Mũrĩithi. Acarĩ nĩ nemu ũcoke ũtwĩre primary ĩthiĩ kũ ngavana gũtũninũkia biũ tũthire biũ tũthire biũ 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 biũ. One is adding sorrow to injury tondu already county nĩ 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 thibitari tondu thibitari tũtikoragwo kuona ndawa rĩu mwarete mwatuĩka nĩ kĩa ndibũbwa gũ county, then gũtirĩ kĩthomo rĩngĩ nĩ kuga bũrũri witũ wa Kenya kawanyamara ona kĩthomo nĩ kĩathirire roba. Nĩ mũingĩ matũra-inĩ ũgĩtarĩria ũrĩa thirikari cia matũra ikoretwo ikĩmatungatĩra gũkũ ũkiuga thirikari cia matũra itingĩhota gũkorwo ikĩramata gĩthomo mũgarũ na ũrĩa mũtongoria wa ODM Raila Odinga arakorirwo akĩgweta thĩinĩ wa kĩgomano kĩa thirikari cia matũra mwena wa Homa Bay. Time has come Kenya to devolve education up to secondary school. It makes no sense to see a minister of education going to Marsabit, to Garissa, inspecting primary school structures or construction. Mũingĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ ũrĩtie ateti matigakorwo makĩreta ũteti thĩinĩ wa gĩthomo gũkũ makiuga nginyagia thirikari cia matũra nĩ iremetwo nĩ gũkorwo ikĩramata ũgima wa mwĩrĩ. Kuga andũ matige kũgĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo iroto na gũtige siasa cia maũndũ mothe, tondũ angĩkorwo nĩ maremetwo nginya nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo health yo nyene, gĩthomo na nĩ maita 10 ma thibitarĩ iria twĩnacio na health facilities, nĩ ngwĩciria mũndũ nĩ atige kĩndũ gĩgwĩtwo itherũ, tondũ nĩ tũkwenda kuga nĩ matige na national government ĩikare na kĩndũ gĩgwĩtwo health na ĩikare na gĩthomo, na koguo itherũ rĩu rĩtigwo. Na ngĩara mogĩbĩrĩre gĩthomo makuga ĩno yabota gũkorwo nĩ njĩra ĩmwe ya kũnina gĩthomo bũrũri-inĩ. It is laughable atĩ mũndũ no ikare thĩ ũguo eciria atĩ gĩthomo no gĩkorwe under county government. County government yenyewe nĩ ĩraremwo nĩ kũrũgamĩrĩra mathibitarĩ maitũ, na mathibitarĩ ti maingĩ gũkĩra mathukuru. Korwa ngirora ĩ no korwa ateti marenda kũbaragania bũrũri witũ na mena mbia cia gwĩka atĩrĩrĩ cia kũthima bũrũri mangĩ, no ithuĩ tũtirĩ mbeca cia kũthima bũrũri mangĩ. Kwabia tũkũbĩra gũkũ kĩthomo kĩathũka ciana citũ nĩ ikũthũka igũtuĩka mĩkora na tũtikwenda ũguo. Governor Nelson Mandela nĩugire atĩrĩrĩ, if you want to kill a nation you do not need missiles, you just need to destroy education, security and health. Health nĩ kĩthũkĩte, tafadhali tutikathakire kithomo gitu. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nĩ ngatho Johnson Mũrĩithi. Na Johnson Mũrĩithi nĩ arathiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na ndeto cia kĩeha ciĩgiĩ ciana ithatũ iria Ciaroka kũhĩra mũtino-inĩ mũru wa mwaki mwena wa Mwea Ngurubani, na nĩ egũkorwo agĩtũmenyithia ndeto icio makĩria mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Inoro rũcinĩ. Rĩu tũthiĩ nja ya bũrũri kũrĩa mũcemanio gatagatĩ ga President wa America Donald Trump na mũrunawe wa Russia Vladimir Putin ũtirihirwo ũtakinyanĩirie ũiguano wa kũnina mbara bũrũri-inĩ wa Ukraine. Nĩ mũcemanio ũrathaganĩirio gĩtarũ-inĩ kĩa Alaska, na makĩaria na andĩki a mohoro thutha wa kũũtiriha, Trump augĩte nĩ mũcemanio ũrarĩ na umithio ona gũtuĩka matinaheana ndeto makĩria. Trump augĩte rĩu nĩ mekwaranĩria na President wa Ukraine Volodymyr Zelensky na nĩguo amũtarĩrie marĩa makinyanĩirie. I believe we had a very productive meeting. There were many, many points that we agreed on, most of them, I would say, a couple of big ones that we haven't quite gotten there, but we've made some headway. So there's no deal until there's a deal. I will call up NATO in a little while. I will call up the various people that I think are appropriate, and I'll, of course, call up President Zelensky and tell him about today's meeting. But we had an extremely productive meeting, and many points were agreed to. There are just a very few that are left. Some are not that significant. One is probably the most significant, but we have a very good chance of getting there. We didn't get there, but we have a very good chance of getting there. I would like to thank President Putin and his entire team. Na riboti ĩyo nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Amũkĩra mohoro mangĩ wona ciahanda thaa 2 rũcinĩ. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Good morning, ndĩrona cihandĩte wega. Nĩ mũhotani ndĩrakorwo ngĩetha, nĩ mũhotani ndĩretha rĩu ũrĩa tũgwĩtĩra ciringi cia mbere 100,000. O tũkĩigua rwĩmbo rwĩ haha rwĩtagwo Nainai Ciaku, nĩruo rũrũ. Nainai Ciaku nĩruo ndĩrenda tũkorwo tũkĩigua. Twaigua rũrũ, o tũkĩigua rũrũ, ngoro nani nĩ ndetha mũhotani nĩgetha tũmwĩtĩre mbia ici. Joyce wa mama ndani ya Winston Studio. Tirore ona tirore mwetiga kondera mahinda no tiga kũhũra gĩthaka ĩkwenda ũkeno ũthiũ gũtirĩ ũndũ mwerũ ũkiuga tiga no marĩa ndanerwo tirore ona kĩenda na ihenya ĩ mahinda nĩ mbeca. Nainai ciaku na tũkũ tũkũ ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda ĩtiga kũrĩa rũrĩmĩ. Nainai ciaku na tũkũ tũkũ ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda. Halo. Halo. Nĩ atĩa Paũlo? Nĩ kwega mũno. Niĩ njĩtagwo Mũcwe, ngoragwo kwa Inoro. Ĩĩ. Rĩu Paũlo wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Embu. Wĩ Embu? Eh? Wĩ Embu? Ĩĩ, mwena wa Mbere. Mbere? Ĩĩ. Wĩ Mbere mwena ũrĩkũ hasa? Na ũraiguĩka ũkĩaria Gĩkũyũ kĩrũngĩrĩru? Nĩ kũgũra ngũrĩte mũgũnda na gũkũ nyumĩte Maragwa. Umĩte Maragwa? Ĩĩ. Rĩu wĩ Mbere handũ ha gwĩtwo atĩa? Meka. Ĩ? Handũ hetagwo Meka. Meka? Ĩĩ. Na nĩkĩ itarahona? Nĩ ta ho ũguo ũrore wĩ Embu, wĩ Embu taũni ũgũthiĩ nakũ? Ũgũthiĩ ya Kĩrĩti-rĩ. Ũgũthiĩ ya Kĩrĩti-rĩ. Ĩĩ, no ndũgũkinya Kĩrĩti-rĩ nĩ thutha hanini. Nĩ ũkũhetũka Don Bosco? Ĩĩ, nĩ ũkũhetũka. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu kũu nĩ kamũgũka Wahetũka Don Ĩĩ. Wahetũka Don Bosco ndũgũthiĩ mũno. Ndũgũthiĩ mũno. Ndahetũka Don Bosco ndigũthiĩ mũno. Ĩĩ. Nĩ mũgũka ũrĩmaga kana harathiĩ atĩa? Gũkũ rĩu tũteithagio nĩ mũgũka tondũ rĩu gũkũ riũa nĩ inene mũno. Wĩna mbia mahinda-inĩ maya? Ĩĩ, wĩna mbia. Ĩĩ. Tondũ nĩ ũrauma 768 kiro. Ĩĩ, kiro? Ĩĩ, kiro ĩmwe. Na kũrĩ hĩndĩ ũkaga ũgoka 50. Ĩĩ nĩ ũkaga 50 no tugaga no kĩ tondũ ta rĩu wĩna mbeca ĩ. Ĩĩ. Ũkarũgamĩrĩrwo nĩ ihinda ta rĩrĩ. Rĩu atĩ nĩ ũkaga nĩ ũroka 700 rĩu. Ĩĩ na 6 tau tũragũrĩrwo 6 kwĩrĩ tũragũragĩrwo 8. Ũthiaga ũguo tu. Rĩu koguo wĩna tũmaĩ wĩ mbere mũno. Ĩĩ wĩna maĩ wĩ mbere. Ao nĩ hega mũno. Rĩu Paũlo rĩ. Ĩĩ. Ingĩũka hau Meka rĩ. Ĩĩ. Ngũria ũ? Rĩu hau no ũrire bundi Paũlo. Paũlo. Paũlo bundi wa mĩrango. Paũlo ũrĩ bundi wa mĩrango kana ũrĩ mũrĩmi wa mĩraa? Ndarĩ bundi wa mĩrango no ndikarĩte mũno ndatiga. Kuma watiga? Ĩĩ ndacinagĩra ndathondeka ndaruta wĩra wa. Na wauga kwanyu kwarĩ Maragwa? Ĩĩ. Maragwa nĩ ndĩmĩũĩ yothe. Ĩĩ ndarĩ gwitũ kwarĩ Maragwa. Maragwa ha? Ngĩnda. O area ya Ngĩnda? Ĩĩ. Hakuhĩ na thukuru wa Ngĩnda? Exactly, hau ha Njoroge. Hau ha Njoroge? Ĩĩ. O tondũ kwanyu rĩu nĩ kwao rĩu kũu kana gwĩtagwo atĩa? Kũ? Kwanyu rĩu mũciĩ kwanyu nĩ kwa Njoroge? Yaani kwarĩ hau ũguo Ngĩnda. O kwanyu kwarĩ Ngĩnda. Koguo nĩ mwathamire kĩa biũ? Tene ĩĩ. Ũingĩrire kware mbeca thaa cigana? Icio nĩ thaa iĩ kana nĩ inacarara kĩndũ hau ũguo. Kana nĩ ithaa rĩa mbere kana nĩ rĩa kerĩ? Eh? Ithaa rĩa mbere kana rĩa kerĩ? Inacara na kĩndũ tondũ ta rĩu ndĩ maĩ-inĩ. Ĩĩ. Ĩĩ ndinahota kũrora wega mũno. O wĩ maĩ? Nĩ thinacara na kĩndũ. Nĩ mũgũka ũrahe maĩ? Ĩĩ. Nĩ wega mũno mũndũ ũgwĩtwo Paũlo. Ĩĩ. Ndagwĩta tondũ nĩ wahotana ciringi 100,000 cia mbere. Oi Ngai agocwo. Asifiwe Mungu. Ĩĩ. Ĩĩ. No ndĩreciria nĩ rĩaku rĩa mbere kũgeria eh? Ĩĩ ndũraga njũthaga twĩna mũtumia haha. Ĩĩ. Ona tau no ũkũnjĩra ndũkire ũgerie ndũkire ũgerie. Aya nĩwe ũgũkwĩrĩte? Ĩĩ nĩ aningagĩria mũno tondũ rĩngĩ nĩ thiaga ngahana ta ngũkua ngoro. Hakuhĩ nĩgetha ndĩmwĩtĩrie kĩndũ? Ĩhĩ ndĩ hakuhĩ ena gũkũ rũgongo e mũciĩ. O ũngĩkorwo arĩ mũciĩ rĩ? Ĩĩ. Na nĩwe ũgũthaithire rĩ? Ĩĩ. Nĩ ndigaga kĩrumi? Ĩĩ. Na no gĩkũnyite kwoguo no kinya ũmũikie 5 ũngĩkorwo nĩwe ũgũthaithire. Ya ũcio nĩ njũĩ ũrĩa ngũmwĩka na tondũ no ndĩraigua mwĩrĩ wega rĩu na ndaigua Ngai agocwo nĩ ngũmũtwara thibitarĩ. Hĩ amba ũtigane na mĩraa rĩu. Ĩĩ rĩu no ndĩmũtwarire thibitarĩ. Tigana na mũgũka wambe ũmũtware. Ĩĩ. Tondũ mbia wĩ nacio na no ũgĩkombore ka Probox hau ũmwambatie Embu. Oi mwathani nĩ mwega ĩĩ ma. Nĩ Ngai nĩ Ngai nĩ akũigua. Oi Ngai nĩ anjigua ma mwathani. Ngai. Ũkũmũtigĩte mũciĩ arĩ atakũigua wega? Ĩhĩ nĩ gacai ekũrugaga ti kũrwara ti mũno. Nĩ agũgĩthondekwo. Ĩĩ. Oi na arĩ korwo nĩwe wakĩrĩa 1.5 million no njega ona icio. Nĩ njega mũndũ twĩra tũigane na kĩrĩa Ngai akũhe. Nĩ wega mũno Paũlo. Ĩĩ. Asante sana nĩ wega mũno mũno mũno. Nĩ waigua atĩ mũtumia ũtakũiguaga wega nĩwe wĩrire mũthuri ndũgerie na wahota kũhotana na ma nĩ ahotana. Nĩ Ngai haha reke njĩtĩkĩre nĩ Ngai. Icio nĩcio cia mbere cioka ciringi 100,000 na ta ũrĩa ngũkwĩrĩte hena ingĩ 100,000 na 1.5 million. Nĩ kũrĩ andũ maranjĩra mũtaratara nĩ mũritũ oya thimũ yaku ngũtarĩrie kahora hihinya harĩa ũhihinyaga ũkĩhũra wahihinya tarĩ kũhũra ũrahũra harĩa ũhũraga 07 kĩndũ ũhihinye gacata karĩa ke harĩa kenda star 272 star 1 hash njokere star 272 star 1 hash hana tarĩ kũhũra ũrahũra wahana tarĩ kũhũra ũrahũra nĩ hagũka kanyamũ kau gakwĩre wĩkĩre pini yaku gwĩkĩra pini yaku rĩ nĩ kuga atĩ nĩ warengwo ciringi 100 nĩ kuga nĩ wetĩkĩra toguo Paũlo agwĩtĩkĩrĩte na ndamũhũrĩra atĩ no ngwĩtĩre ciringi 100,000 bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga kana ciringi 1.5 million hĩndĩ ĩyo nĩ thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga ũririkane kũgeria ti kuga nĩ ũkũhotana ũmenye ũguo no gũtirĩ ũndũ kũngĩũka ũhotane ũtageretie star 272 star 1 hash. Rũgano rũu rwa Paũlũ ma nĩ rwatũma nyone Ngai nĩ wa kĩama. Mũtumia wake nĩ atĩ arathiĩ rĩu thaa ici aume wĩra ũrĩa araruta ambe akamũtware thibitarĩ. Nĩ Ngai. Star 272 star 1 hash. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Nai Nai Ciaku, rũinĩtwo nĩ Joyce wa Mama. Joyce wa Mama. Rũkinyĩre mwarimũ Kevu, nĩ mwarimũ wa gĩthũngũ kũrĩa OLC Mũgoĩrĩ Girls. Njĩra ũrĩa ũranjĩra rĩmwe tiga kũndera mahinda, no tiga kũhũra gĩthaka ĩngwenda ũkeno ũthiũ. Gũtirĩ ũndũ mwerũ ũkiuga tiga no marĩa ndanerwo. Njĩra ũrĩa ũrakĩenda na ihenya ĩ mahinda nĩ mbeca. Nai nai ciaku na tũkũ tũkũ ndikwenda, nĩ umũkani ũrĩa ũrenda ĩ tiga kũrĩa rũrĩmĩ. Nai nai ciaku na tũkũ tũkũ ndikwenda, nĩ umũkani ũrĩa ũrenda ĩ kaende kaende. Kaende sana. Nyĩmbo ciakwa ĩndĩ kũhutagia ngoro, na wathaitha tũhe mweke tũnane nĩguo twaragie, na rĩu nĩwe ayũhanire tũkĩrwarire itumia. Nai nai ciaku na tũkũ tũkũ ndikwenda, nĩ umũkani ũrĩa ũrenda ĩ tiga kũrĩa rũrĩmĩ. Nai nai ciaku na tũkũ tũkũ ndikwenda, nĩ umũkani ũrĩa ũrenda ĩ kaende kaende. Hau arauga kũrwara itumia, ũyũ nĩ mũrimũ wa foot and mouth. Salimia Jackie Wachira. Atĩ ũrahana ta mũndũ ũrwarĩte foot and mouth na nĩ wĩtanire. Nai nai ciaku. Ndũkone ta mwana mwega wa gũkũninĩra mathĩna, mabeca na mameciria ĩ niĩ ndĩ kichwa ngumu. Kũndoragwo na no wone atĩ niĩ ndĩ njui hũre, nderemirie nderi ciothe itũmagogo nĩ takĩ. Nai nai ciaku na tũkũ tũkũ ndikwenda, nĩ umũkani ũrĩa ũrenda ĩ tiga kũrĩa rũrĩmĩ. Nai nai ciaku na tũkũ tũkũ ndikwenda, nĩ umũkani ũrĩa ũrenda ĩ kaende kaende. Kaende sana. Ũngĩona nĩ matharaũ na nĩ mũthuri wa mĩaka wakĩnjĩra rĩu nĩ rwega, akanjĩra nĩma nĩ rwega. Matharaũ etĩkĩrĩte ona niĩ ngauga nĩ rwega. Ciranĩrwo ndanerĩrwo cia ona cia maheni, kũhenio henetio maingĩ ũkinya ngĩmenyera. Ũguo tiga gwĩtigĩra ũkĩnjĩra ũrĩa ũbangĩte, ona korwo no kũhenia henia tu ũiganĩre. Nai nai ciaku na tũkũ tũkũ ndikwenda, nĩ umũkani ũrĩa ũrenda ĩ tiga kũrĩa rũrĩmĩ. Nai nai ciaku na tũkũ tũkũ ndikwenda, nĩ umũkani ũrĩa ũrenda ĩ kaende kaende. Kaende sana. Ona mũthuri ũgwĩtwo wa Njawari harĩa kũ Rivers mwena wa Naikuru aranjĩra rũrũ rwa Joyce wa Mama nĩ rwagĩra. Asante sana bwana wa Jao. Nĩngũhete mweke mwega ũnjĩre ũrĩa wothe ũrenda, no nyambe kũhe mũkana ĩ ndũkahe cia wendo. Harĩa nginyĩtio nĩ wendo ona ndingĩenda gwĩciria, ona Ngai nĩanyendete ĩ kuona atĩ ndĩ muoyo. Nai nai ciaku na tũkũ tũkũ ndikwenda, nĩ umũkani ũrĩa ũrenda ĩ tiga kũrĩa rũrĩmĩ. Nai nai ciaku na tũkũ tũkũ ndikwenda, nĩ umũkani ũrĩa ũrenda ĩ kaende kaende. Kaende sana. Njoroge wa Ndũndũri, ũraigua atĩa? Rwĩmbo rwega mũno, nai nai na tũkũ tũkũ ciaku ndikwenda. Good morning. Nĩ wega mũno Joyce wa Mama, nĩ rwĩmbo rũu, a very good, very very good composition. Nĩ wega Joyce wa Mama, o rĩngĩ rũgatũkinyithia wega thaa 1 na ndagĩka 32. Ngũririkanie atĩ ndĩna mbia ciaku na nĩ ciringi milioni 1.5, na ndakena mũno ma nĩ mũthuri ũcio ũgwĩtwo Paul, na nĩ mũtumia wake ũmwĩrire mabaũro, mũthuri wakwa ndũgerie. Ageria ageria Nĩ ahotana ciringi 100,000. Rĩu Paũlũ ona nĩ atiga wĩra ũrĩa akũrutaga wa kũhe mĩra mũgũka maĩ. Rĩu nĩ kuma uma nĩgetha athiĩ oe mũtumia wake amũtware thibitarĩ tondũ ndakũiguaga wega. Ngai nĩ okaga. Rĩu onawe wahota gũkorwo rĩngĩ mũthenya waku nĩ ũmũthĩ kana ti ũmũthĩ. Wahota kũgeria na ciũre. Rĩngĩ ona Paũlũ nĩ angĩgeririe na ciũre, no Ngai amuonekanĩra. Ũngĩkorwo nĩ ũraigua ta ũrĩ na mũnyaka, ngũririkanie nĩ 2.5 mirioni, oya thimũ yaku, ũthiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ, ũhane tarĩ kũhũra ũrahũra. Nĩ ngũcokera tondũ nĩ andũ aingĩ mũno manjĩrĩte ũndũ ũcio ndũrĩ matirĩ maramenya wega ũrĩa ũrathiĩ. Ũhane tarĩ kũhũra ũrahũra, wahana tarĩ kũhũra ũrahũra, ũkũhihinya, ndũkũhũra 07K, ndũkũhihinya star 272 star 1 hash, star 272 star 1 hash. Wona weka ũguo hatarĩ nganja nĩ ũgũkorwo wĩna mweke atĩ no ngwĩtĩre ciringi 100,000, kana ona okorwo ti 100,000, no ngwĩtĩre ciringi 1.5 mirioni thaa 4 yatigaria ndagĩka 5, na kwahotekeka no ngorwo ngĩgũcerera. Mũhotani wa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndiahotire gũkorwo ngĩmũcerera, nĩ ndĩrendaga mũno. Ira nĩguo tũraririe, ararĩ Karatina agĩthiĩ kũrĩa bengi-inĩ nĩgetha amũkĩre mbia ciake, koguo tũtinonana, no hihi we ndahota gũgĩkuona. Star 272 star 1 hash, ũhane tarĩ kũhũra ũrahũra, wahana tarĩ kũhũra ũrahũra, hau hangĩ ũtigĩre Ngai. Ndĩrona rĩu tondũ ikinyĩte thaa icio rĩ, hĩndĩ ĩno kũrarĩ na mũcemanio wa devolution, nĩ kũratuĩkire kwĩna ũkora mũingĩ mũno, na mũndũ ũmwe ũrahũrĩirwo rũhĩ mũno nĩ Kang'ata wa Mũrang'a, na ndĩrenda ũthikĩrĩrie maũndũ marĩa arerire andũ marahanĩkire Mũrang'a kũgerera mĩtambo. Na haha wakinya haha ha ũrigitani, ũnjĩre SHA no ĩreme kana nĩ thirikari ĩregaga? Rĩrĩa tũingĩrire wathani-inĩ wa Murang'a County mwaka wa 2022 kĩndũ September hau, twakorire mbeca cirarogotwo na moko, tũkona ũguo ti wega. Igoti rĩa Murang'a o mwaka on average rĩroka 400 mirioni kana 500. Tũgĩciria tũke na njĩra cia kĩrĩu. Mwaka ũcio ũngĩ wokire tũgĩkinyia 650 mirioni, na rĩu mwaka ũyũ ũrathire wa thirikari county ĩrakinyia 1.3 billion na tũtinongerera magoti. Systems icio nyingĩ tũcithondekeire o kũu, tũgetha anake a university arĩa mathomeire computer science, no kwĩna imwe tũnyitanagĩra na group ingĩ. Twĩna system ĩngĩ ya ngari county, kwĩ ngari hakuhĩ 100. Tũraria ũhoro wa ngari iria cikuaga takataka, iria cikuaga atongoria ta chief officer, CC, ambulance. Ngari icio ciothe cia county nĩ twaciĩkĩrire motor vehicle tracker, meaning nĩ tũhotaga kũmenya ngari o yothe harĩa ĩrĩ, speed ĩrĩa ĩrahũthĩra, na no tũmĩhorie twĩ wabici tũngĩona nĩ yauma nja harĩa tũkwendaga ĩkorwo ĩgĩthiĩ. Mbere-inĩ nĩ twakoragwo na accident nyingĩ mũno, no rĩu tondũ matereba mamenyaga nĩ ngari ciao cina tracker, nĩ twanyihanyihirie accidents. Kerĩ, ũhũthĩri wa fuel ũkĩgwa na percentage nene twa compare na ũrĩa mbere-inĩ twa consumaga fuel ya county. Twĩna system ĩngĩ ya mĩcemanio, mĩcemanio ĩrĩa cabinet ĩthiaga thikũ ici nĩ online, kũingĩra gũcaini ũcainaga na thimũ na minutes cikoywo na njĩra ya computer, na uma bado ũgacaini na thimũ. Twĩna ĩngĩ system ya thibitarĩ, thibitarĩ citũ nĩ hakuhĩ 160 hau. Mbere-inĩ twahũthagĩra maratathi, tingĩamenyire nĩ andũ aigana mekuo, kana ndawa ciĩkuo kana itirĩ kuo. Rĩu thaa ici tũhũthagĩra mĩtambo kũmenya nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩrahutia mũno andũ a Murang'a, koguo tũkahota kũmenya ndawa nĩkũ cirendekana, nĩkũ ithirĩte, nĩkũ tũgũtwara mandagĩtarĩ aingĩ aingĩ kũringana na demand. Mbere-inĩ tũtingĩamenyire maũndũ ta macio na kwa raithi, mĩrimũ pattern yao ũrĩa ĩhuana, nĩgetha tũgĩbanga maũndũ tũkamabanga na mũtaratara. Gwĩ system ĩngĩ ya mĩgũnda, andũ arĩa marutaga biacara cia mĩgũnda makĩenda gwaka, ũthiaga mĩtambo-inĩ ũka apply building permit, ĩgathiĩ through system-inĩ, ĩgacoka wetĩkĩrio ũga print license thĩinĩ wa internet. Mbere-inĩ mokaga gũbanga raini gwa county, thaa ici mathiaga internet na process icio ciothe cikarĩkĩra thĩinĩ wa internet. System ĩngĩ ya complaint, mũndũ ũrenda kũnegena kana handũ tũhĩtĩtie, tũkamwĩra haha nĩho ũngĩikia marambici maku, na nĩ tuonaga complaint ngũrani ngũrani, na nĩ tũgeragia gũcikia thĩinĩ wa departments cia Murang'a harĩa mũndũ angĩhota complain na gũtĩkĩrwo action. Nĩma nĩma, ũngĩrora atĩ nĩ kũramenyeka nĩ ndawa cigana ciaheanwo mũthenya ũmwe, nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩrarwarwo mũno mwena wa Murang'a. Na kwoguo rĩu ndawa ciacio igakorwo nĩ irethwo mũno. Niĩ tani nĩ njũĩ mũndũ woetwo thibitarĩ-inĩ ĩmwe agatwarwo Murang'a na ambulance, mbica ciagĩte thibitarĩ-inĩ ĩyo, nĩ thibitarĩ ĩno nini, agatwarwo thibitarĩ ya Murang'a akahũrwo mbica na agekwo test, agacoka agacokio hatarĩ marĩhi. Ndireciria SHA ĩngĩrũmĩrĩra mĩtaratara ta ĩyo ya Kang'ata no ĩreme. No rĩu rĩ, tũgũkiuga atĩa? Kang'ata mũndũ ũkũmuona nĩ amũcokerie ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa wĩra ũcio ũkĩrĩ mwega. Rĩu nĩ thaa 2 ĩtigarĩtie ndagĩka 22. Twĩna mũtungatĩri ũgwĩtwo Wandaro, twambe tũmenyane, tũnyitanĩre ndagĩka cigana ũna, tũcoke tũikĩrie, tũcoke tũcokererie. Kwerwo atĩa Wandaro? Gũtirĩ na kaũru ona kanini. Thayũ wa Jehova rĩ. Yes. Nĩguo mũingĩ. Ĩĩ, na nĩ ũtũthamakĩire wega tũgakena. Kiumia kĩu rĩ, nĩ gĩagĩthira. Ĩĩ, kĩu nĩ gĩathira. Gĩaku kĩrahanaga atĩa? Kĩrarĩ kĩega puru. Kĩagĩrĩte wega ta wega. Yes. Tondũ kiumia-inĩ kĩu rĩ. Yes. Rĩu nĩ tũrakorirwo tũthiĩte maũndũ maigana ũna. Mũthuri mũrata witũ mũno gwĩtwo Pastor Jeremia Kinyanjui wa harĩa Mwĩhoko, tũrakorwo tũhurũkĩtie mami wao. Ruka Kĩmunyi nake arakorwo ahurũkĩtie mami wao. Mũthenya wa Aramithi rĩ, nĩ iyo. Iyo. Ndathi kwarĩria atumia a kanitha wa Independent harĩa Kamuru College-inĩ ya ũhunjia ya AIPCA. Wa Idi. Kanitha wa Idi. Yes. Atumia marĩ ta 10,000. Ĩni njĩtĩtwo kũu nĩ Dr. Batha ũrĩa wa Gaitho. Na deputy wake. Yes. Igongona rĩarĩ inene ĩ, twaria na atumia ĩ. Hĩ, twamahe ũhoro mũno. Tũgĩgĩtigana rĩ, othe togũkĩnjĩra ngeithie mwarimũ mũcwe. Ma nĩ ndageithĩka. Kwanja mangĩkorwo nĩ aindi rĩ. Ĩ, nĩ othe mena itambaya cia blue cia Mother Council. Kwarĩ igongona ithaka mũno. Na thĩinĩ wa atumia acio 10,000 arũme twarĩ erĩ. Niĩ na mwarimũ ũngĩ mũtungatĩri. Nĩ mwagĩtũrũgamĩrĩire. Ĩ, nĩ twamũrũgamĩrĩire tondũ mĩciĩ nayo rĩ. Yes. Mĩciĩ no nginya tũmĩthondeke. Ndakwĩrire tũtanambata kũrĩa gwa gĩkeno kĩa tene na tene rĩ, tũkũbatara gũikara gũkũ. Nĩ harĩ mũndũ nake wanjĩra ngeithie andũ atatũ. Anjĩra nyanjie nawe. Nĩ ndageithĩka mũno. Na njĩra ũcio ũngĩ ngeithie mũndũ ũgwĩtwo Mathara warĩ Gatũra atĩ amũthĩnjĩire mbũri ng'ima ya kiro 40 Jumatatũ. Haiya. Matharau. Na njĩra ningĩ mwene kũu Rivers ũgwĩtwo Wanjaũ no mũrata wake. Bwana Wanjaũ nĩ mũrata wa andũ aingĩ. Na rĩu mũndũ ũcio etagwo ndagĩtarĩ Professor Kibico. Ũrĩa ũgwĩtwo Paũlũ. The singing prof, etagwo the singing professor. Nĩ wega mũno. Rĩu tũkwamba gũikĩria hanini nĩgetha tũgĩikĩria tũkorwo tũgĩcokereria nĩgetha ũtwĩre ũtũbangĩire kĩ na Nĩguo. twambe tũhutie hanini cia kiumia kĩu kĩrathirire. Yes. Reke twambe tũikĩrie oro hanini, no nĩ wega ngĩgĩkwĩre atĩ mũthenya wa Jumamothi nĩ mũthenya waku wa mbia. Ta rĩu nĩ waigua mũthuri ũmwe gwĩtwo Paũlũ arĩ kũrĩa mwena wa Mecca. Mecca ti kũrĩa Saudi Arabia, ĩhĩ. Mecca ya Kenya ĩrĩ kũrĩa Mbere, ũikũrũkĩte ũguo ũgĩthiĩ na ndamu-inĩ ya Gĩtarũ. Ũtanakinya kũrĩa ndemu-inĩ iria cikoragwo igĩtwo Seven Fork, nĩ ũgũkora itũra rĩtagwo Mecca. Kũu nĩkuo arĩ, agereirie kũu na nĩ ahotana ciringi 100,000 cia mbere. Nĩ kĩũndũ gĩa kũmakania atĩ athiĩ gũtwara mũtumia wake thibitarĩ rĩu. Rĩu we nawe wahota kũgeria hihi na mbia ciaku ciũre tondũ no gũthiĩ ũguo. Wahota kũgeria na wage kũhotana. Nĩ wega ngwĩre ũguo. No hihi wahota kũgeria mũthenya waku ũkorwo ũhana wa Paũlũ na ũhotane 1.5 million ngwĩtĩre bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga. Nĩ wega ngwĩre nĩwe ũgwĩtĩkĩra atĩ nĩ ngũgwĩtĩra, na nĩgetha wĩtĩkĩre no kinya ũingĩre harĩa ha Rebesa. Kũingĩra kwa Rebesa ũkũhana tarĩ thimũ ũrĩa ũhũraga. Nĩ mũtaratara mũhũthũ mũno, hana tarĩ thimũ ũrahũra. Nĩ ũĩ ũrĩa ũhũraga yaku, no wathiĩ hau ũhũragĩre ndũkũhihinya 07 kĩndũ, ũkũhihinya star 272 star 1 hash. Star 272 star 1 hash. Wahihinya ga kũhũra nĩguo ũkuona hoka kanyamũ gakwĩre wĩkĩre pini. Na njĩra nguhĩ wĩra waku no gwĩkĩra pini star 272 star 1 hash. Wekĩra pini nĩ kuga nĩ wetĩkĩra atĩ ndakũhũrĩra thimũ ũrĩ ta mũhotani nĩ ũkuoya. Bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga nĩgetha tũkũmenye. Nĩ wega ningĩ ngwĩre atĩ kũgeria ti kuga nĩ ũkũhotana, na ũmenye ũguo. Na ũguo nĩ ta kuga atĩ ũngĩkorwo ũrĩ na ũndũ ũngĩ ũgwĩkaga na igana rĩu rĩngĩ ũkorwo wĩ handũ ũtindĩkĩtwo, amba wĩke ũndũ ũcio, nĩ ũkageria hĩndĩ ĩngĩ rĩrĩa ũkaigua nĩ ũiganĩire. Koguo kũgeria ti kuga nĩ ũkũhotana, no ndũhotana ũtageretie. Star 272 star 1 hash. Kaĩ magĩũka na mũtu mũtheri? Ĩni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo twĩ naguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Wĩcanjamũre na Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew na ũtũme namba ĩrĩa yandĩkĩtwo rungu rwa gĩkunĩko gĩa soda kũrĩ star 459 star 3 hash wĩhotanĩre airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hĩtũke nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nditimũrano cia mũbira wa magũrũ cia CHAN 2024 no irathiĩ na mbere, no timu igĩrĩ tu harĩ gĩkundi ikwĩgatĩra tigiti wa quarter finals. And now it's nervous moments because we are Ĩ hihi aharĩria mbĩtĩka ici Kenya, Uganda na Tanzania nĩ mekũhota gwĩtiria marũrũ ma timu cia kuma mabũrũri ngũrani ma Afrika na kũingĩra knockout stage? It's Daniel Mondi with a chance to shoot, takes a deflection, it's come the way of Orgam. Orgam turns left, fires home! Kenya lead! Kũmenya maingĩ megiĩ CHAN 2024, nyitanĩra na metha itũ ya mohoro na tabarĩra ya kwandũka o mũthenya wa Jumamothi, ũkĩreherwo nĩ mũgũre wa Karũirũ, The Super Lady na Generali Shohi Waitha Fethi. CHAN 2024 ũramĩiguĩra mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Nama nama ũrĩ hau ũtoĩ kũrĩa ũkaruta wĩra wa kothi ĩrĩa wathomeire. Rĩu rekia rũthĩ ya njeki, amu Sivana College ithuĩ nĩ ithuĩ njorua ya gũkũnyitithania na wĩra wa kothi ĩrĩa wathomeire. Nĩ ũthomeire nursing, hospitality ona kana kothi ĩngĩ no ũkĩrĩkia na ndũrĩ wona wĩra. Nĩ tũrakũnyitithania na mũkwandĩki kũrĩa bũrũri-inĩ wa Germany na gũtirĩ kĩndũ ũrarĩha, amu tigiti nĩwe ũrakũrĩhĩra. Bata nĩ ũkorwo ũthomeire rũthiomi rwa Germany gwa Sivana College. Nĩ tũthomithagia hospitality, journalism and mass communication na kothi ingĩ nyingĩ. Ririkana wathomera rũthiomi rwa Germany gwa Sivana College nĩ tũrakũnyitithania ĩmwe kwa ĩmwe na mũkwandĩki kũrĩa bũrũri-inĩ wa Germany hatarĩ marĩhi. Nĩ tũhĩtũkĩtio nĩ TVET na igeranio citũ nĩ cia ICM. Hũra 074